Wekire we ndukoe muthomu. Guthoma ti kwaho. Well, technically ri ungiko wagite micoro na wi muthomu ri. Is nothing. Micoro tigira zebra. Zebra. Na niĩ wa Nderitu reke ngwĩre mĩbango ĩrĩa ndĩnayo ndũngĩmĩona. We ndũngĩmenya. Ĩndũ ndũngĩona nuthu ya mĩbango yaku. Angĩkorwo customer aroka kũgũra gĩtĩ ũkamũruma. No. Angĩkorwo ndarĩ na mbia rĩ. Angĩkorwo ndarĩ na mbia ekwo atĩa? Angĩkorwo ndarĩ na mbia ekwo atĩa? Atĩ thiĩ ikaragĩra mĩtũngi. Yeni. Ndathiĩ aikarĩra stool. Ya customer ya. No. Kora kĩmũnyita atĩa? Gĩtĩ nĩkĩo kĩu no igua comfortable. No. Ine. Ya. Just feel. Mwanake tawe rĩ. Ya. Urona wikarĩte ũguo. Ya. Muthee nĩ ũrangunya. Try technically no one. Try this one. This. We Ũkũringa. Ũkũringa we. Atua sahi. Igua nginya. No. Match na outfit. Ikatiriri. Asa. Gĩkĩora atia. We hera we. Gũkũringa we. Gũkũringa we. Niĩ harĩ icenyu ndirĩ hota. Ndũngĩhota ici. Hold on. Ĩno ĩrathira oro rĩu. I've never seen it. Wa Nderitu nĩkĩo wageria kũnyonia. We nĩkĩo wenda kũnyonia. Wa Nderitu remove your spectacles. I cannot. Remove your spectacles. I've never seen it. Remove your spectacles. Maingĩruta no ndware. Wa Nderitu. I've never seen it. Avoid unnecessary dramas. Enjoy the best customer service at Modern Furniture Pacific. Modern Furniture Pacific, we do deliver countrywide. You can contact us through our social media platforms. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Urona wikarĩte ũguo. Nĩ ũraigua kĩroka. Kũnyonia. Nĩkĩo wenda kũnyonia. Aba okay. Maũndũ marĩkũ maya? Muthee nĩ ũrangunya. Nĩ ũhoro. Muthee nĩ. Rĩu technically maya nĩ maũndũ marĩkũ? Muthee nĩ ũrangunya. Try this.